urahonera kwa muhiki Yes. ni nare nekuo ukuria undu sekinya thaa thita mwaruga wena nduwira cire kurora naku Nairobi yomete nake ngoma ni githuri mbure karinga undu braje kuringa koko muri wa nyumba rent payala Oncho mwena kia kura riu gwika atia gai na Ele kwenda ta guteithia. ni ndiko ni aroka gwika atia Kira ruguru riri. we maruguro riri riu mena thina tondu maria marakoma matingĩhonokia ngirio na ĩmwe marĩrĩ marakoma makinyĩte thĩ no mũtharirie kana muoya ingĩ marĩrĩ mau marĩ matene marĩ mega mũno matirĩ na safety. It should be a motion in the parliament. Masha, no safety of the thiefers of love. Thiefers of the love at husband's house. Yes. Yeah, motion. Sponsor's house. Sponsor. The sponsor's house is being included by a thief. Caution 2 or 4. They go jiro haria motion. Yes. Nigetha makiona kwa kuhitha. Rĩngĩ akaringĩrwo kũu nĩ ndĩkũhe story ũmwe wao makaranĩirie nginya nguo nĩ kwaga story kau njangiri yakinyĩte tene kahurũka na kaheo tracksuit horere ĩ mũciĩ tondũ ũyũ nĩo iga carĩ yake nyoyo ũyũ ũngĩ rĩ oka Sunday na kĩo nĩ akoragwo uma ũreciria agĩũka Friday rĩu agũthagũtha rĩ nena nyama oyo ngeng mona nyama nyama ni thabarĩri na maithiaga nyama is a tourist akĩingĩra kũhana atĩa makĩgeithania kĩgeithio ngĩagĩikara thĩ nyũmba ndĩraranĩrio kiuga ndũkĩruga nyama ĩyo kiuga ona harĩ ngĩ ngũrugĩte gũkirĩtwo ki arora harĩ kiuga mũndũ tũtikĩmenyana kaĩ tũgĩkirire atĩa oyo akiuga njĩtagwo ng'ania na gũkũ nĩ gwakwa Gigi ni juke ndore ndoko agege kiga jetagwo ng'ania na guku ni wakwa ni kiondoka riu mutimio no wakwa ciro kinene hangi undu kugendoga mano nginya ke ati kagioka na neighbor hau no undu ro wari muritu ni kwirwo ati ona ngweno wihumbite no ya muthuri uyu ne na mambo we mweko akuruta itonyo riene okay tracksuit relax mathaa matana kinya maigongona no nginya thi festere ucenjie nguo no ngirte igongona na thuti no tonya festere ukamboka humbo nguo riu nĩ ahetwo itonyo rĩa wĩra na akena itonyo rĩene mwene rĩo ya arũme manono ayoga kero twaiguanĩra ta arũme ndũkanakinye gũkũ rĩngĩ na reke tũkumagarie hĩndĩ ĩyo nĩ mũgwanja cio ũtukũ akiumagario nĩ neighbor mũthuri mwene na kĩatĩka agĩtwara andũ hanene ma haya kĩona tũkaritwo gũkomba amira wakĩinaga gwaku niĩ ndũkanyona Waicarĩte nawe ndarireke maikare arũme me thĩna ai arũme arũme me thĩna no kĩrĩa mangĩka no standards tu But why would you get yourself there? Why would you be fighting for a woman? And why would you enter to a house woman without prior certifications? Waigĩra we kwa mutumia akoragwo gĩtĩ kĩgũre ũrĩ mwake firiji ngũre na ndarĩ wĩra thiaga na waikara thĩ na waruta nguo waheo tracksuit kesi njũru mũno nĩ psycho ũcio nĩ mũndũ mũrwaru ona nyina wao angĩigua no kũrĩra ona mamu wao angĩigua no kũrĩra mũndũ maikaraga nyũmba agũrĩte indo yo city master ona ngĩona na mũndũ indo ciake mwĩre gatwarĩre nyina ciothe ũgũre ingĩ amarika maya matireka ũguo ũramuona ũrĩrĩ-inĩ wene wa mũtumia mũkũrũ wĩ hau akorwo aya mena tũkari na tũindo eigĩrĩire kũgũrũ igũrũ wa gĩtanda kĩa mũkũrũ ena remote ndo active na thĩinĩ ũcenjia channel ndo akĩgiage ni yake amũkũrũ. That is madness. Yes, true madness. You know, a man, it is so good to be a man. Yeah.